Kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mũtongoria wa bũrũri ndakoretwo na mũcemanio na ndundu yake ya minista, maũndũ ngũrani makĩrĩgĩrĩrwo kwĩyumĩria thĩinĩ wa mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ciũria nyingĩ nĩ ithiĩte na mbere kwĩyũrio igũrũ rĩgiĩ mũcemanio ũyũ wa ũmũthĩ na kĩrĩa gĩtũmĩte mũtongoria wa bũrũri akorwo aikarĩte kwa ihinda iraya atathaganĩtie mũcemanio na ndundu ĩno. Zack Ngugi nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ kĩũteti na nĩaratũthathaũrĩra ndeto ĩno. Gwiciria niĩ nĩ gũthagumia arathagumagia handshake tondũ obviously athi cabinet-inĩ rĩ kwahota gũgĩa kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ, hihi nĩ agacicokia kana ndagacicokia tondũ o mũndũ nĩ arona ũrĩa kũreka atĩa kũrathiĩ. Kũringana na wakiri Kamau Maingĩ, minista thĩinĩ wa thirikari arĩ na itemi agĩrĩirwo nĩ kũnyita ta mũndũ kĩũmbe na ũguo to nginya gũkorwo na mĩcemanio ya ihinda kwa ihinda. Gũtirĩ watho ugĩte no nginya gũkorwo na cabinet ministers tondũ o minister na nĩo magĩtagwo cabinet secretary thikũ ici akoragwo hetwo wĩra wake kĩũmbe we mwene, kana okorwo ndahetwo wĩra wake kĩũmbe we mwene no manyitane na maminista merĩ kana matatũ kana mana ma mawĩra marĩa makuhanĩrĩirie. Ta rĩu minister wa maĩ no anyitane na wa ngirigaca na anyitane na wa tourism, moke hamwe ona gũtarĩ na cabinet meeting mahĩtũkie itua rĩngĩtũma gũteithia mũndũ ũrĩa werĩirwo kĩndũ gĩtagwo manifesto nĩ mũndũ ũgwĩtwo kĩama kĩrĩa kĩwathani-inĩ. Mũcemanio ũyũ ũkĩte rĩrĩa minista matiganĩte arĩ hamwe na minista wa kĩgĩna Henry Rotich, ũndũ ũmwe na mũrunawe wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri makoretwo magĩkora ithũrũrũ-inĩ cia mũndũ megiĩ ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ nake mũtongoria wa bũrũri akĩhĩtana kuga no mũhaka arĩa makoretwo makiungumia mbeca cia mũingĩ makinyũkĩrio makinya ma kĩwatho gũtekũmakania kana nĩ mũndũ mũnene thĩinĩ wa thirikari. Mũcemanio-inĩ wa mbere makĩria na ndundu yake maũndũ megiĩ wĩigĩrĩrĩki ũndũ ũmwe na mĩrutĩre mĩega ya wĩra nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mahinyĩrĩirio nĩ mũtongoria wa bũrũri. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.